Kikuyu Fraternity o rĩngĩ nĩ ĩracakaya aini nĩ marĩkĩtie kũgũthwo igũtha inene. Ndeto yakorwo ĩkiumbũrwo na gwĩkĩrwo mũkonde nĩ both gospel artist Ben Githae na Rachel Njeri na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora atĩa kwahanĩka na nĩ atĩa makorwo makiumbũra. No mbere tũkĩanjia na ndeto ĩngĩ ya kũgegania mũno ĩrĩkĩtie kũhanĩka following trending rumors iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ na akenya magĩkoretwo magĩkũĩra igũrũ rĩgiĩ ndũgũ ya DJ Dibul na Doria Chege gũkorwo matiganĩte allegedly. Where there was no confirmation of that allegation, no mafans tu makorwo makĩ notice matiramona hamwe anymore, they are no longer doing videos together, no longer doing content or even sharing photos together. Na ona gũtirĩ ũronekanire akĩendithĩria ũrĩa ũngĩ happy birthday or even a happy valentines, na maũndũ macio mothe maragĩtiga akenya magĩkiuga no gũkorwo nĩ ma ũguo kũrerĩkana nĩ matiganĩte, but Rĩu kũrĩ mũthenya wa ira, DJ Dibul nĩaronekanie gwĩkĩra mũkonde ndeto ĩno during Shanjamuka's segment ya challenge ĩrĩa magĩkaga every Friday, where he was dared to name the person he loves the most. Na to ũguo tu, oho arakorwo akĩũrio nũ mwendwa wake amũgwete na rĩtwa. Na to everyone's surprise and shock, DJ Dibul ararega kũgweta rĩtwa rĩa mwendwa wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa kawaida kuona mbere-inĩ ndararĩ na thĩna na kũgweta rĩtwa rĩrĩa mwendwa wake, but yesterday he totally declined and denied to name her, na ona nginya orio nũ endete mũno in this world, Dibul araugire endete mwana wake Shiku, na kumanagia na hau mafans aingĩ maragĩkorwo magĩkiuga nĩ ta mona tarĩ ma ũguo kũrakoretwo gũkĩrĩkana he and Doria may have actually parted ways. Na towe wiki ona Baby Top onake nĩaratigire mafans mena ciũria na makĩũria kaĩ kũrathiĩ atĩa thutha wa onake gũkorwo akĩrega kũgweta rĩtwa rĩa mwendwa wake ũrĩa aingĩ magĩkũyagĩra nĩ Karaiko Master, but Baby Top when asked she totally declined to name the person. Ũũ arĩguo kũrahanĩkire. Anaitwa Nani? Mtu wako. Karma. Aya, oya kĩũria kĩu wĩkĩrie njogu ũyũ. Agagera biribiri no gũkua. Thank you, Ngai. Wa Kevin. Aroka. Truth or dare? Truth. Ndaburu arama truth. Ndiburu ndũkewendia, ndũkewendia hanini. Ai, Dibul surely. Kwaria ma. Haya, Ndakenda eh, kwaria ma. muulize. Eh? Yes. Truth or dare? Muulize. Truth. Yes. Uliza. Ndio hiyo nataka kumuuliza eh? Uliza. Eh, eh, hinti. Aca oria. Oria. Oria kĩo koria. Oria. Ona orie. Oria. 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 Igua gaka. Oria biribiri we. Ehe. Na orie kĩo gĩkĩ na magũrũ. Eh, biũ. Kwanza wewe no waniga. Waniga kwanja wewe. Waniga kwanja. Eni eni. Wĩna mũndũ. Eh. Ĩni. Truth. Yes. Eh? Ĩni. Etagwo atĩa? Ai, acenjere rĩtwa no nginya njuge. Lazima. Ĩ na inyuĩ. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ingĩrĩ na eh Etagwo atĩa? Yo ũrĩa mũĩ. Nĩkĩo tũroria. Nĩkĩo tũroria. Rĩtwa tũtimũĩ ta kĩmũĩ. Atĩa mũtimũĩ atĩa? Aca twĩre. Nĩ mũndũ wakwa. Etagwo atĩa? Ai, mũragĩrire ũkĩmwĩra basi. Tũtiũĩ, kĩrũga biribiri okorwo ndũgũtwĩra. Tũtingĩoria. Ai. Biribiri. Ĩ mũtireka wega. Ĩ, na biribiri. Aca tũtiũĩ. Kaĩ we ũkugaga tũhũrĩre ũcio wĩ Ĩ comments nĩ matirandĩka nũ. Aca, aca, eh, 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 eh. Ba, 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 Shiko! Truth. Haya, twĩre rĩtwa rĩa ex waku. Ndoreri mafans. Haya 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 haya. Eh, eh. Oh, oh. Kula pilipili. Meza brufen. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Weka mawe. Weka pilipili. Weka Pilipili. Weka pilipili. Weka pilipili. Eh, eh. Weka pilipili. Wow. Mthona atiriri, mthona atiriri. Kubaida kendu ira ATM. Oi. Aya, ndå rä u ndä lent ndirenda maå ndå maingä. Nä ndä ndäroria Stacy. Wa nice. Ngai. He må ndå å roiga atä må thoni is a criminal. Gaidi. Nĩ umejua Jiko. Truth or dare? Dare. I dare you. Take one pilipili. Eh, nĩ criminal. Weka pilipili. Pilipili ni tamu. Eh, ni Weka tamu. pilipili. Pilipili ni tamu. Ae, ni tamu, ae, pilipili ni tamu, ae, ni tamu, ae. Una waste time. Ae, ae, una waste time. Ae. Hakuna kumumunya, hakuna kumumunya. Tafuna. Stacy, hebu cheka, ae, cheka. Stacy, hebu cheka. Hakuna kumumunya. Hakuna kulia. Ae, kulia, ae, hakuna kulia, ae. Utamaliza kilo. Ae. Kana kohoa. Mbona unakohoa? Ae, Stacy, ae. Mbona unakohoa? Ae. Ati hurumieni mtoto ataenda kuhurumiwa na Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie gũtũnga the entire Kikuyu gospel industry. Producer wĩ gatuna warĩ ngumo mĩaka-inĩ ya tene na ona nginyagia rĩu many still recognize him as one of the legendary producers, na ũrĩa wanakorwo na studio kũrĩa nyĩmbo imwe ciĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ na more so in the Kikuyu gospel sector and even secular cianakorwo igĩproducerwo. Rĩu nĩarĩkĩtie kũhurũka. Mzee Kanyotu arĩguo aroĩkaine nĩarĩkĩtie kũhurũka. Ndeto ĩno ĩgĩconfirmwo na kũrekererio nĩ Ben Githae and also Rachel Jerry arĩa mamũcakaga na gĩtĩo kĩnene mũno o makĩririkana wĩra wake and his contribution to the music industry, na makĩũmĩrĩria famĩlĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Arohurũka thayũ.